Riri gukoretwo na Ndereti iguru ria igoti guthi iguru, thirikari ikigeria gwetha mbeca makiri cia gutabania mitaratara ya uthii wa nambere, mwihoko wa mutaratara wa punguza mzigo urioho. Uhoro uyu wanjiriirio ni mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria kuri mwaka wa 2015, no riu Ekuru Aukot, Mutongoria wa kiama gia Third Way Alliance, no uratindikana naguo. Atanyite kungana irore milioni imwe niguo IEBC chabithie kiuria kia referendum na ni akinyukitie ikinya inene. We are proceeding with our signature collection as we have done in the last couple of days. You recall we were in Kiambu, parts of Thika, we were in Lari, we were in Ekuru, in Samburu. So the process is going on, and we hope we'll be able to get those signatures as soon as possible. Referendum ino egikinyanira na kuhitukio ni muingi wa bururi, gicunji kia bunge gikunyiha nginya 198 tu. Aukot ari na mwihoko referendum ino ni igatabanio mwaka turorete wa 2019. Ndaratindikana na ndeto ino ari wiki, atetia tene aria mathondekete gikundi kireita boresha katiba onao mari na itanya tariri. Ni ugukora kinya state imwe thiini wa ta America iri na makiria ma aikari ya Kenya milioni ta 60, iri na governor omwe, iri na senator omwe, no ithuĩ thiini wa bururi wa Kenya ona tutikinyitie andu muigana wa milioni 60 na twina magavana 48%, magavana 47, ma senator 47, koguo tukona structure ya thirikari ni nene. Atetia ya aria maumite ciama itiganite cia giuteti maugite ni meguthie na mbere na kunyita ngwataniro ya Odinga na President Kenyatta baru, no maugite no nginya wanangi wa mbeca uthire. Raila na Uhuru makiruta irore mararuta na aria mari nao nginya thirikari na ciama-ini mamenye mena jorua na mena eruteri marahuthira indo ciao na mathaa mao nigetha uhoro uyu hotane. Kwina leakages na wastage nene muno na ikagia na room nene muno ya uhoro wa corruption. Makiria nuthu ya mbeca iria thirikari ya Kenya yunganagia kuhitukira igoti ihuthikaga kuriha mishara, na ndeto ino nio ikundi ici itanyite kugarura niguo thirikari ikorwo na mbeca cia gukuria bururi itekuhoya nanja na gikiro kinene. Ngiri Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.